na gutiehotekeka wa githĩnji Kamau tareke ngũria atiriri tondu no turi andu we ni kaundu kariku uthomete kegie uhoro wa muturire ungienda mundu we kaundu ka muturire mundu angithoma no turakura na tikarago hana no twaragia no tugeragira mathina maria makoraga andu ari angi ni kaundu karia ingi avoid muno ingira mundu avoid ri ni gwika undu tondu arata aku ni mareka ugakora mundu ati nerenda tondu mundu murata aku ni agura ngari kana agura thimu ya goro kana eka kaundu ri ro nayo kenda kwenda na ringi ndui no hoti hinda ru ugakora ni ura struggle nigetha keep up na arata aku kana aria muceraga nao guikara maica matari maku we ni kariku we wonete ni kaundu ingiuga ni ga guteithia mundu ura deserve guteithio ni kugucia andu aria methi twambate nao ni njuga ngihinyirika muno ngiona mundu agithinika na ndina uhoti wa kumuteithia ni thomete uhoro wa riri wa kwiheana ugakora mundu ahinyiririkiire rigarenda miario rigarenda guteithio na wina uhoti ucio ni nyonaga ari wega guteithia mundu ucio ni nyonaga he kirathimo hindi iria uragucia mundu kuma haria thi mwambate nake ucio ni undu mwe ingi wathomete na muturire guteithia haria ungihota guteithia na niko igwa ngiuga tenda wema nenda zako na ndugeterere kurihwo ni mundu niguo acha ona ucio ri ndugeterere akwire thengio waga ukwira thengio no tukane nyenda akwirwo ri reke athie tu no Ngai ni ona uria weka niguo mundu ndakana gukaire umukirire na ningi ndukanathie ukienagirira uria wikire uria urateithirie uria urakorire ngani hana atarie ni thoire uguo muno toko mundu ngiguteithia coke athie radio-ini kana ngatheti-ini kana online ri kama ndu muhurite njeki ona mundu uma haha ri ndamuna mutune wa kang'ethe kira naza good one turigeragia rimwe tumara tumatukoraga na ule mundu angi avoid tumitego tumatukoraga tukaragia na it cost nothing mundu agathomera na weka wega ni kwari uhoro cio ariri wa gucindana muturire-ini na andu aria angi ikara maica maku aciario wiika tika kwenda ati uri ng'ani ikaraga uikare gu apana acha gutikoragwo na monanio ma muturire na atumia itu mwathi gucera ago ni fellowship ri wathi wakoragwo kama kwenda TV ya AG8 ri oya reke tugane na gaitu gathate tu iyo ni yakama iyo gakuhe pressure iyo gikwendera atiriri iko takigura TV ta yangania utakigura fridge ta yangania iko tagikata ngania tondu ni ubati wike mathabu mariri mundu ucio arutite wira miaka igana arutaga wira ku ekaga ate akuona mbia etiguo tondu mionere ya mbeca ni tofauti na priority citu ni tofauti njoro ni ndonire muthuri umwe tuna time kidogo kana te gucambio ni aria angi te guthekererwo tondu uria giikaraga no mundu ucio account yake ri ni njega sawa wathie sako ri sawa ugakora sawa dividend ikirihwo January-ini orin sako sawa bes etiguo no na guku bara mwamuona ri urarigwo rigo uyu ri atakiro ngiikare ta aria angi atirathima mundu na gakari karia aratwara kuria araikara mwihumbire wake mundu rume ni kibeti na kamuferethi tumeferethi turaingiria riu ni tuingire ngatheti-ini we president William Ruto ri kora tikaru ninge na kindu kiramurithia mutwe ngatheti-ini ya Daily Nation iriga atiriri wa mbere maguta kuongereka kwa thogora wa maguta ri ni kwa murehera thina ungi wa kurio ni mutwe no rikana last year ria ni mutwe ni president ria kurio ni mutwe in fact Njoroge hwaine ndireciragia uhoro wa president ndirona kuma hindi ria athurirwo no mwaka tu umwe wa 2023 arutire wira ate no nduramugia no kuma 2024 na 25 na 26 ino turi president akoretwo agika tari mungi ni murakaru andu ti akenu na mung'ethaniro ni mona twirio twa kuria ndeto cia kuhe andu uhoro uyu wigie maguta tondu tari maraiga ni megukorwo na mugamo wa kibururi kiumia giukite mweri 21 ni Tuesday haya ukuria wa bururi kana utonga wa bururi no urathie na mbere na kwaga ni bururi no ugithia ugikuraga
utonga bũrũri ndũrakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwanja na nĩ kũgwa. World Bank marauga ũkũgwa kuma 4.9% nginya 4.4%. Nĩ tũkũgũithia na kanyamũ kanini, no ti tondũ wa mathĩna maitũ, nĩ tondũ wa mathĩna mene. Haya, habari ĩno ya Amerika na Iran rĩ, no tũmĩte vita vya Ghuba? Aca, tondũ ti mabũrũri mothe ma Gulf mararũa. No rĩu nĩ iharo ĩyo rĩ kana ũrĩa ĩhana rĩ, ĩratuma kanya ga kũthi kũgĩra indo bũrũri-inĩ wa mabũrũri macio ma nanja, tũkaremwo nĩ kũgĩra maguta na fertilizer, na ithuĩ tũkaremwo nĩ kwendia kĩ? Tũkaremwo nĩ kwendia nyama na mahũa. Tau haha nyama nĩndĩgwĩte waziri Mutahi Wakagũ akiuga atĩrĩrĩ, o kiumia nĩ twendagia nyama ya makĩria ma ciringi milioni 400. Rĩu nyama itũ ndĩratwarwo Middle East, ona mahũa marĩa ona tũkĩrĩma Naivasha na gũkũ Gĩtengera matirakinya kũrĩa nĩ tondũ kamũraini gacĩra karĩa getagwo Hormuz nĩ kahinge. Gacĩra kau na ge bata mũno. Na nĩwe ona Amerika nĩ ratwarire meri cia mbara hau. Na he mũndũ ũraigire atĩrĩrĩ Kamau, tũgĩthoma geography rĩ na history rĩ, nĩ tũkorwo tũgathomithio maũndũ ta maya. Nĩ kũrĩ Strait of Gibraltar, nĩ kũrĩ Strait of Hormuz, nĩ kũrĩ Suez Canal, nĩ kũrĩ tũ straits tũingĩ mũno, nĩ kũrĩ ĩrĩa ya Panama. Yani kũndũ kũgeragio indo cia hinya mũno. Tũgathomithio nginya ports na harbor iria nene mũno cia thĩ. Amu nĩcio iterebaga wonjoria thĩinĩ wa thĩ. Rĩu ũrakora andũ aingĩ ona taruga andũ aingĩ maramenyire Hormuz nĩ ũndũ wa mbara ĩno ya na no tũrĩ andũ akũrũ tũtirĩ ciana. Niĩ nĩ ndĩhoe ndanathi ho. Niĩ nĩ thiĩte Hormuz. Niĩ ndĩrahamenyire wega with the attention ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ĩno mbara ĩno. Nĩ handũ ha kilomita 30 warie na nĩho meri igeraga. Meri cia kuma nginya Saudi Arabia, cia kuma rĩu mabũrũri mariganĩtie hau nginya Oman na Iran. No nginya igerere hau. Nĩgetha ciũkĩre mwena wa Somalia, Djibouti, ciũkĩre gũkũ gwitũ, cithiĩte South Africa. Rĩu rĩ, no nĩ ndĩrona na tũgũthoma rũgano rũu Pope Leo arauga thĩna ũmwe wĩ thĩ nĩ tondũ thĩ ĩrathwo nĩ tyrants. Andũ matarĩ na andũ marehũra gĩthũri. Tarora tyrants tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩ thĩ ĩno ya Ngai. No cio nĩ mĩario ya baba mũtheru. Araugire thaa ici thĩna mũnene wa thĩ nĩ gwathwo nĩ tyrants. A tyrant meaning nĩ rĩrĩ Kamau, an absolute ruler or any person in authority who exercises power in a cruel, oppressive and unjust manner. Acio nĩo maratha thĩ. Tyrant nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ cruel, mũndũ ũrahũthĩra hinya wake na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na agacoka kaũhũthĩra ũru kũhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ. Nĩguo ũcio ũguo nĩguo Pope aroigire. Rĩu rĩ bengi nene ya thĩ ya gũkũ gwitũ CBK ĩrauga ngarama nĩ gũthiĩ yambatĩrĩte kwanja gũkinya mweri wa mũgwanja, ũhoti waitũ wa kĩmũhuko wa kũgũra kĩndũ nĩ gũthiĩ ũkunderete. Indo iria ũragũra ũmũthĩ ũna ciringi 1,000 tũgĩkinya mweri wa mũgwanja toka ũkagũraga 5,000 kana 2,000. Inflation nĩ kuga nĩ thogora wa mũtũrĩre kuongerereka na hinya wa ciringi ĩyo wĩnayo ũmũthĩ rĩ ũngĩringithania na hĩndĩ ĩyo rĩgakorwo nĩ ĩgwĩte. Ũngĩthiĩ harĩa karatathi namba 5 rĩu nĩ ũgũkora mũng'ethanĩro nĩ maroimĩrire kana nĩ moimĩrĩte magĩtetera mũingĩ na maroiga kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩgũkorwo gĩ kĩa maandamano. Tũtigĩtie mĩeri 16 tũthurane na kũratuĩka rĩu nĩ hĩndĩ President William Ruto ekĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno na gĩa bata mũno kĩrĩa gĩkuonania ũthamaki wake ũgũikara atĩa. Haha tũrĩ tũtigĩtie mĩeri 16 ũthamaki wa President William Ruto ũgakorwo atĩa hĩndĩ ya mĩaka ĩroka kana matukũ maroka, tondũ andũ aingĩ tiakenu. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ no rĩu namenya maguta maya rĩ mongereirwo kũndũ kũrĩa kũngĩ na nĩkĩo kũrerwo atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa president enaguo rĩ nĩ mathĩna mamwe ti make gũ-create nĩ gwĩkora na arekora ihinda rĩũru na akerwo atĩrĩrĩ nginya arĩa marĩ mbere yao rĩ nĩ mekorire na mathĩna ta maya. Rĩu rĩ kũhandũ gĩthagathago gĩkĩ ta rĩu President Uhuru Kenyatta gũtuĩka nĩ akorire COVID, nĩ akorirwo nĩ COVID, agĩcoka agĩkorwo nĩ mbara ya Ukraine, agĩcoka agĩkorwo nĩ ng'aragu. Rĩu nake Ruto rĩ nĩ akorwo nĩ arikana nĩ ambire agĩkorwo nĩ maũndũ ma Gen Z. Rĩu ningĩ nĩ akorwo nĩ maũndũ ma mathirĩ ma bũrũri, nĩ akorwo nĩ ũhoro wa maguta kuongerereka. Ũrĩa kũhandũ gathĩna gaka nĩ gĩkũdetermine ũrĩa aka perform gĩthurano gĩũkĩte gĩa 2027. Tondũ maguta nĩ gĩtugĩ gĩa bata mũno harĩ economy ya bũrũri. Maguta mangĩongerereka mongagĩrĩra maũndũ mothe. Maguta bei yamo yanathi igũrũ kila kitu no nginya bei yakio thi igũrũ. No menye rĩu kwanja a Kenya mahota ku base wendo wao kana itua rĩao
maundu maria mekuoneka thutha wa uria president egutua matua maria egutua maguthaitira mu Kenya hindi no ru maisha maria kurituka gerwa ati gatagati ka riu na tugithurana maundu maria megwikika haha uguo ni kigeranio kirito kwi muthamaki wa bururi. Page 6 ni turerwa ati VAT ni ya maguta ni ragwithirio niguo koguo tutikibati gukiona haria tukigura maguta bei yithi ni maragwithirio maguta ni maragwithirio na ciringi 10 ni kugaru tu akire 8% ireheririo VAT ireherio tondu VAT irari 16% riu VAT yeherio yagwa 8% riu ira translate ciringi 10 hari iria ndo rifeto rirongereirwo na by the way ni njega tondu rifeto rirongereirwo na ciringi 28 riu yeherio 10 kuga irongereirwo na ciringi 18 riu ndo akiro haha watho ucio uracenjirio gikaro kimwe gutire kuona kondo ta ucio kuraikarirwo thi muthenya umwe kuracirwo na kurahitukio na gicunje namba 5 kia VAT kiracenjio ona gutuika ni kwa ihinda ria mieri 3 ni thiku naite tuonekana haro ici ni gukorwo ciathira haro cingithira ri itugicoka haria tukiri ugithii karatathi namba 7 ODM tiakenu ODM muthenya ira ni marari na giikaro ni marari magena giikaro mucemanio wao wa kwariria maundu maria marathi na mbere na etagwo National Executive etagwo party ya etagwo Central Management Committee iyo ni ire tu ya matua manene muno make makia ODM kamiti ya cemania maraugira atiriri tutikwamba kwaraniria ginya na kiama kia UDA na gutire mundu tukwaria nake uhoro wigie kumba ngwataniro cia kiuteti ginya mambe make kiama kiao mambe maiguane na mambe magathiririe kiama kiao na maracoka maraiga atiriri matiguthi na mbere matikwamba kuhurira Ruto Ndebe ya guthurwo rita ringi no mutongoria wa kiama giki ugwitwo Mburu Odinga ri ni arandekithitie atiriri mutindu menya benjarie na mutongoria wa bururi tondu hena maundu marakaritie na nimo maya zoning disputes orocio wakuga gwitemera turaigire kigo kire kiga kia zoning ni gwitemera ukayatiriri aiko uko Nyanza ni kuo ithuite ta ODM twina unyiti munene baruri gutiga ke mundu wa ngwataniro itu kurugamia mundu kuo one UDA yehere Nyanza UDA yehere kuria ODM ithuritwo haya wakeri ni giti giki kia deputy president giti giki ni marakienda no andu a UDA marauga hau mutigathie Kawanjiko wake abara aruritie gacira kauga kuheana ta mungi agiti gia kindikiri gatikagerwo haya uhoro wigie guheana iteo gatagati-ini ga atongoria a ODM na UDA ODM irauga atiriri ni koretwo igiikio ciugo tukuga ki kurutwo bakini uru undu gwitagwo na gikuyu riri guthorio gucogothwo ciugo cia gutema haya UDA igacoka iratinde igithi gupochi andu a ODM ugokokerwa atiriri ni tugakuhe tigiti wa UDA na tukuhe mbeca cia gwika campaign thama ODM koguo ni ta kuhana tora henererio one kuhenererio na marethwo tuko na muthenya na mubango ucio ni wa kugeria kuhana tari wa ku weekend kana gutunyamiri kiama kia ODM heno horo wigie coalition terms matie maraiguithania atiriri tondu twanyitana ri tukanjia ri na twanyitana atia turagunika yani twanyitana niki niguo wa muico ri hena kindu kiretwo trust deficit uhoro wa wiguano uhoro wa wihokani kwihokana ni guthirite muno ugakora mutirehokana ora mwathi metha-ini kama mukiaria mutirehokana kwi andu mahithite kandi na guku thi haya nikuo kuu koguo tugiko tutirehokana nayo no njuge ndina wi kandi na nduri kandi no nginya wonanie wagirire uiga kandi u no ndirona niki ndiramenya kana ni kare kana ni ya kurikia no tigitwo na kandi ino imwe hau kianda ni bishop wa kanitha wa Catholic ni marariria na tiakenu ni tondu wa goons itore citagati na gikuyu tondu titoi na timikora reke tugage nyanake no by the way ndona ire tu magoons ni kuri ire tu goons ndio ndona maseta tuire kana ni kuri ire tu goons tatuire kana ni kuri goons ire tu ndio ndamona aria mari ene kukuhetwo itambaya na uko gatundu nothi acio no tuge mari goons kweli Urothe tareko ria kwagirire goons ni mundu wa gutumwa geke undu ona ikora thie nduri mu kanitha no gathi wekira nginya kiremba kana kindu ta kiu we goon riu kanitha wa Catholic ti mukenu ni tondu wa mutugo ucio marauga ati hena mutugo uyu wa ngahiha
na kanitha nä roria nũ ũyũ mwene guns nũ ũyũ wĩna hanyana keici kugerera kĩama kĩao kĩrĩa gĩtagwo Kenya Conference of Catholic Bishop KCCB maroria atĩrĩrĩ kugerera chairman wao andũ matingĩũkĩra ũguo mathiĩ bũrũri-inĩ wao makĩũragaga arĩa angĩ na gũtirĩ mũndũ ũramoria na borithi marorete o ũguo nĩ kuga andũ aya mena mũndũ na hinya mũingĩ mũno wĩ rungu rwao ũramatindĩka hena kĩoko powerful sponsors atĩ nyanake irathiĩ ũguo barabara igagũkora Kamau igakũhũra tarĩu nĩ maraheana mũhiano wa mũthuri ũgwĩtwo Godfrey Ototi ũrĩa nĩ senator wa kũrĩa Vihiga athiĩte gũcera Gĩthumo maũndũ-inĩ make agakorwo handũ akanjia kũrumio ta ndarama kanitha nĩ ĩraikirie mũhonge wa igi NHIF ĩrauga thirikari na thirĩ wayo mũnene mũno wa makĩria ma ciringi bilioni 5 na milioni 700 makaruta mũkana wa atĩ mbeca icio cingĩaga kũrĩhwo rĩ nĩ igũthararia motungata thibitarĩ-inĩ cia kanitha. Kaũndũ kangĩ kararakĩte andũ aya Catholic rĩ kana kĩama gĩkĩ kĩa mabishop a Catholic nĩ rĩrĩ Kamau mũtaratara mwerũ wa gĩthomo retwo CBE rĩ nĩ ũraima hinya kanya ga thukuru iria rĩrĩ sponsoragwo nĩ kanitha na mwenye kanitha sponsor makĩria ma thukuru 7,000 ya Catholic. Haya wagi wa kĩrĩa wa indo cia gũthomithia ciana wagi wa mbeca na ũnyihu wa arutani rĩ kanitha rauga nĩ mathĩna mamwe marĩ kũrĩa CBE. By the no nyende kũ-host bishop ũmwe wa kanitha wa Catholic Mũheri akĩrĩ ho hena bishop no kerucine rwa tene no kwaletwo kwale na mũndũ wĩtwo Simon Mũirũri atũbangire maũndũ mau no nyende ũmwe waya ma Kenya Conference of Catholic Bishops etiguo oke twarie maũndũ maya haha matirĩ itherũ jethera nĩ ngũgũcenjia next week jethera bishop wa ũmwe na macoka makanegena makaiga atĩrĩrĩ thirikari ndĩronania wendi wa kuhurana na ungumania there is no lacking political will to fighting corruption pointing to continued land grabbing and misuse of public resources mĩgũnda no ĩraiywo na indo cia mũingĩ no irahũthĩka mĩgũnda ya mũingĩ one karugano kau nĩ kega mũno ka bishops ũngĩona namba ya ũmwehe aya tupejitire ke IBC na abunge marorania ndi guthoma na ndiranyita marauga tareke tugerie ku understand marauga atiriri kwina petitioners mathiete ati National Tallying Center creates a necessary layer of verification that undermines finality of cause kuratuika atiri kwi andu matendaga ati Bomas yethire National Tallying Center ati kura iria ciatarirwo kuria listarwo uguo na gutinda gwithio Bomas ari kana inde kwi kaundu kau gakoretwo gagikwo ati ndo Bomas of Kenya huthikaga tari Tallying Center ya kura cia president kura cia president ciatarwo haria raini-inĩ rĩ nĩ raini-inĩ yo station ciatarwo hau nĩ ũguo mũndũ gwĩtwo Ethekon ũrĩa nĩ chairman wa IBC araiga atĩrĩrĩ Tallying Center yo ndĩthiaga gũcenjia maumĩrĩra macio wĩra wayo nĩ ũrĩkũ kana gũthoga but to verify scanned form 34A and the tallied 34B against the originals for accuracy. Yani nĩ gũtigĩrĩra atĩ mena ũma wa ũrĩa maranĩrĩra nona nyamũ ici mwarehe rĩ kura ici mwatara 34 ithĩ tukaga saina gũkũrĩa goka gakinya gũkũ Bomas kana National Tallying Center rĩ tuticenjagia ũrĩa karĩ no nĩ gũkarora tukarora atĩ kanyamũ gaka nĩko wega tũmirwo kuma kũrĩa nĩko kana tiko na kuonganĩrĩria mathabu macio no maraiga atĩrĩrĩ ndĩcenjagia no kũrĩa amwe marathiĩ makaiga atĩrĩrĩ aca rĩu nĩkĩo raigua hena IBC na amwe matarenda ikwate rugama karatathi namba 16 hatarĩ ngarari ndeto twĩrĩga kwaria haha cia kanjũ ya Nairobi page 16 ũrĩa kwĩna makatero ma parking we Njoroge tũtiakĩaria Nairobi marũrĩte yakigire nginya mbia nĩ iraio na imwe gathi mĩhuko-inĩ ya rĩu kũrarĩ na crackdown ĩtahana no rĩu nao ngari cia andũ kũhingwo cia kanyĩrwo cia kanyĩrwo na anake acio mapakithagia ngari kũingata taũni Tairasi Njoroge ũrĩa nĩwe mũnene wa ũngania wa mbeca taũni ya Nairobi rĩ arauga o mũthenya kaunti ya Nairobi ĩte ya 300 iria cioyagwo nĩ anake acio mapakithagia ngari haya andũ amwe nao ene ngari rĩ they ignore payment options nona ũgathiĩ taũni na ngari he ũndũ mũndũ ahũraga he USSD no kaina o taũni na iro kanjũ ndĩrĩ ya mekĩra handũ kuona rĩu ũthiaga tondũ ndũramenya kũrĩ na rĩngĩ ndarĩ hau ũgakora parking boy akwĩra nĩ achie tumia ta kuangalilia rukanjũ igoka mũkanjũ acoka ũkajoka na gathimo yake rĩ akona ndũrĩhĩte ona alafu kanjũ ĩno rĩ gũtirĩ ibaũ taũni ĩno cia kuonania ũrĩa ũngĩrĩha ona matiĩkĩre atĩrĩrĩ ndĩronire mũtambo ũrĩa ũrekwo mũtambo thikũ icio ũrathiĩ atĩrĩrĩ thimo maĩkĩra nyamũ ya gũscan ngari ĩkĩingĩra parking rĩ maĩkĩra kamera ĩgascan ngari nĩ yaingĩra
ukaheo code ugascan ita QR code ugascan ukariha ati mundu mukurania kiuria kuma muthenya wa Wednesday ngari 500 ni nyitetwo 500 ni nundu wa gutigira parking boys yes riu icio ni ithuĩ twanereire haha no andu ni mamenya atiriri Kamau Nairobi weekend gutirihagwo kiria parking koguo Saturday na Sunday taigua through the guidance of Governor Johnson Sakaja we have free parking on weekends gutirihagio parking it is just 5 days so that we require motorists to pay so we urge all to comply koguo no thiko ithano tu ngari kurihagio tia town go parking chingi 300 kuria notorious andu marega kuriha parking ni Taifa Road Kimathi Street Kimathi Street ndio wega fio nona Kimathi Street Hebroti hau nyendete muno Kimathi Lane Koinange Street goko Vimax yakoragwo Biashara Street na Bada Close haria Jamia Mosque kou nikuo notorious na andu kurega kuriha parking ndungigwa Upper Hill andu ni marihaga tamaka parking boys yani maraharas ginya andu akanju ni yona kumahura haya tondu matirenda kanjuke hau marenda meyoere metemere parking ga street kagima no igwa 300 o muthenya ni irora ni cio mohonaga kai nyama irutagwo kanua uguo tuthie page 27 nyama ndirutagwo kanua uguo ukurumwo ta beroga me page 22 kama ugwere ka undu ni sawa page 22 one bisa ya today in history page 22 kweli page 22 ri hena bisa ya mundu hau mundu uyu ri niwe nie turi anini ri twendete muno reke twene bisa yo ni undu wa tangathi no agwitu ari wa agwitu veteran radio and television broadcaster Daniel Jogona Gatei akure 1989 ena miaka 55 na rutaga gwa PPS ndio to PPS Presidential Press Unit ni endete bururi uyu muno ni aheanaga ndeto njega cia bururi na cia thiini muno riu ithu turi anini tweragwo watuika mutangathi ugatangatha ta muthuri uriku ta muthuri ugwitwo Daniel Jogona wa Gatei na family yao maigwa maririkanitwo akiririkana miaka iyo ya baba wao kana mundu wao wakwire na miaka 55 1989 twari o ciana nini no ni twamuiguaga muno radio-ini Daniel Jogona Gatei page 27 yes project iria cia bururi uyu cia mabilioni ma mbeca cirugamite na no project ya narugamio na igoti kana hine kwagia undu ungi kuoneka project iyo ringi ndire na bata ni gwikwo undu ungi no ni mbeca ciuraga Njoroge na ni turariti uhoro cio turona atiriri kwina makiria ma projects magana marehetwo mbia Kamau haya present ure wari kuo ri okari ndakurikia project cio kwa njia ciake kana governor kana MP kana andu magathi igoti-ini igoti rikarugamia project na project ni rabetie now the problem is here andu ra marutaga wira ucio ri matingirihwo nituge Kamau niwe wahetwo wira witenda wake kindwe nigethi igoti-ini kiarugamio na niwe wete runi wake kindu kiriku kiu tariu project imwe rarugamirio ikurehe hathara nene muno ni waki wa nyumba cia affordable kuria Githunguri athuri agiko ni marathire igoti-ini na igoti rirarugamia waki wa nyumba icio kuria Githunguri kia Wairera iyo ni project ikurehe hathara ya mbeca nyingi muno project iyo ngine kuria Githii no na bicho norona haha giki ni kiharo-ini kia ndege gia Suneka president arathire kuo aruga nyumba eno ethario ndungiaka terminal tari kwa mundu mucii no ndu ono yakitwo gakanta kabangalo ka mundu one arugire kathario yako wega terminal ndingiaka tari kabangalo ka Wambugu haya no wairo urite bia cigana ti milioni 500 gwaka kiharo ti nyumba ici tu kuthondeka kiharo gia Suneka riu araugire kanyumba gaka wa mbere kambe keherio hau kauga kakati kiria no anyita ni kanini ti gatingihũthĩka ta terminal ya kuria kwa ndege riu turakirwa project ingi nyingi ni nyingi muno to ici cithia ikarugamio na igoti Dogo president rege this time no building looks like a residential house
ihana nyumba ya mundu mucii. Ni ndona ihana kwa Wabungu. Demolition and the construction of a new one. People who come here are important, including those from abroad. We don't want them to arrive at a structure that resembles a house. Indo ona ta imagine kule kiaro kia ndege gakora akanyumba kana ka bungalow. Ati niho ringirira na riumirira ri athi ikora twikire gatha. Riu uhoro ucio wa gutharatharia kou ni hathara nene muno ya mabilioni ma mbeca kuri bururi wa Kenya. Kamauru aberuga page 22 tuone bica no bica tukuona. Neguo. Page 28. Tuone bica hau thi. Hau kianda. Ni mundu urarima kuria kundu gitagwo Serigoit. Ni hindi mareharire kuhanda no ithuĩ twahandire ni hindi andu a mwena ucio wa nakuwe Rift Valley marehandiria riu ni ndu wa maguta kuongerereka ri ndira koretwo ndakwira ni hindi marona thina ni hindi marona thina tondu kurero farmers are bracing for higher cost after fuel price increase aikono kwotekekeri arimi ni magire kurorwo muno tondu Kamau mbembe cingiaga na guku ngiaga mbembe twa thina na mete Kamau bũrũri wa Kenya ni uri ya mbembe nyingi muno o mwaka ithuothe mundu ungitarĩrwo ikonia ri ngũcia ntũrĩ ya mundu ta ngonia ngima kana tuge itaragirwo mundu kilo 90 ngonia ngima ya kilo 90 ndenda gugutwara page 35 Kamau ni ya ngima pop ni nyendete ngima muno kwaja ya mutu wa githii ndona mbembe yo igathio ngima yukaga muno acha nyenda white nyenda o mundu na kindu giake kindu kiria kihuthu aya rĩu page 35 ni pop mĩario ĩrĩa ngũkwĩraga pop arauga thĩno ya Ngai ithũkĩtio nĩ atongoria matarĩ na kĩharĩro one tyrants na tunio tyrant mũndũ rĩrĩ cruel na tyrant ũmwe mũru mũno thĩinĩ wa thĩ no tyrant ndikuga ni andu aria mathanaga na githuri matirenda kuigua matirenda kwirwo uri uyu ni uyu etekia ni etekia thino ina tyrant umwe muru muno twire tyrant uria muru fiu like at the mercy of him they are the nita irungu rwa tyrant ucio ro tyrant ucio na tyrant ucio ndarariga na aratua matua makagagia thi othe na ndarerwo na nderagwo tariu eriga gutuma mbica ati ahimbirio ni Jesu mbica ya ati Jesu amuhimbirie na kumura ni ureka wega muno kuni guthaka nginya na kanitha na guthaka nginya na aya Ngaitheramu ati uguo ureka kuria Irani ni ureka wega riu ati akahimbirio ni Jesus Christ tyrant ucio ni muramumenya ni Pope uraugire joe tutige gwitigira Pope akiro uraugire thino irathwo ni ma tyrants ni miari yake roneka riri terarongoreria Trump president wa America na riri Kamau ni twagirwo turegane na wathani umuru thiini wa thi tariu tutirari athina guku Kenya ni undu ni tondu wa Iran kuhurwo na araragia guo Pope araragia Pope Leo wa 11 wa 16 araragia riri kundu gwitwo etwa Pope Leo the 16th araragia kuria Cameroon na Cameroon kukwina president ura mukuru muno thiini wa thi etagwo Paul Biya ena miaka 93 Ndio makagia Cameroon tondu guko na haro ri Cameroon was a former German colony no ni kuri francophone na ni kuri anglophone gukoragwo na andu anini muno aria maragia githungu ni franco anglophone anglophone ni andu ta ngiri matikinyete 10,000 haya ni kuri kianda he hangi hau kianda muthuri gwitwo Malema Julius Malema wa kuria South Africa ni arohirwo miaka 5 niki arekire gwa ndimwendete gwika uguo miaka mithia ngwe gwake muciiri akiruta mucinga akirathukia iguru hati mundu wakuire na riu ndu wagiko kiu ri nyaratwirirwo muthenya wa ira no arerwo ambe ainuke ira cira wambe tuo kana ni ekwa appeal araugire we cannot be scared of prison to die for the revolution. Whatever they want to do, they must know we will never ever retreat. Tareke jogo the bururi. Goko Kenya ni muona he mundu tahe mundu ngihana Malema. Tukagweta mundu. Malema mayakuo maige Kenya. Goko Kenya ri ni muona mundu ina tendency. Oyo araiga arero ni aroho akaiga I cannot be scared of prison. Jera niki ditwarwo kuo ndiohwo na araugira ndaragwa Kenya kwina Malema maingi no rumenya kuohwo gwake ni undu wa watho wa kule South Africa ri no atunywo giti giake ni akoragwo mubunge na ni mutongoria wa kiama gitagwo Economic Freedom Fighters na jigua akone ikarire ANC ni agituikite president so far haya tuthi page 36 kaudo dona kega ati ndarama kio ni jera
ai jara ti undu hari we araugire yes dwarai kariki na ndiragwa marema urume page 36 Njoroge ni kaundu karangenia ona ko ndimugirie kuga undu urangenia no uyu wangenia tondu riri counties citu ni ikuhuthika kurimbo irio na matunda maria maroima kuo magithie kwendio nja wa bururi nigetha riri tukamenya macani maya ni ma Murang'a makandikwo Murang'a's finest, macani maya ni ma Kirinyaga finest, macani maya ni ma Nyeri's finest, macani maya ni ma Kiambu finest, mboga ino yauma Nyandarua,'s finest, waru ino yauma Nyandarua,'s finest, karati ono wa Nyandarua, finest, makadamia maya ni ma Embu's finest, iria riri ni ria Meru finest, yes indo icio ciothe nigetha cigithie thoko ya kimabũrũri gĩgeko kindu kiu gikimenyeka kiumete hatoria champagne tuonaga ni ya kuma Faranja kwa jeo champagne ungithie uiguaga nginya yumite nginya gatura karia yumite ango yumite kwanyu magumu kana kule kwari kana ku gakandikwo magumu riu county ni ikuhuthika muno horo wigie branding hahe na biashara andu aria mendete maundu ma branding eno nduroka muno Tereke guthomera na githungu taure geographic labeling of produce such as coffee uhoro wa kindu kwirwo kuria kiumite kana gigekirwo ribo ya kuria kiumite ri coffee, tea and cut flowers na mashani na mahua meant to boost value and unblock billions of shillings in trade. Niko atakuonania taruo na muthungu aigua kindu kiumite taru tuge kindu kiumite tako ni taito tariko mashani ni makanyanya-ini kana mashani ni makomboki kana mashani ni makule kwa murata waku etagwo ngere ngere tea factory kama KJ kana kundu ta kukungi mununga onekana ona kangaita yes ukaigua mashani mau ni mongere wa mbere ni hongerereka biashara yo wanjira ya branding na yacoka yongerera value riu turero haha atiriri branding iyo ni guteithiriria geographic identity na ikurehe mbeca njega nigetha kurehe thoko ya kimabũrũri na tuhurane na kindu gitagwo counterfeits tucoke mundu uri uri magari economy ya kuria ruro ni guka wega muno rori kana gukigia gathina karire ati macani ma mwena wa ruguru rwa bururi marari hura ithi gukira macani ma mwena wa ithwiro ria bururi irathiro ria bururi riu ni kurira gwatire macani ma ni ma Kirisho ma ni ma Kiambu ma ni ma Murang'a nigetha riri ona muguri uri uragura ni no go choose ta riu no ona tuga macani moima makomboki marithia nginya ruraya me makomboki na ni branditwo very good riu haha andu aria mekaga ate maundu ma mwanjie kweciria uria mu tukiria tu ni twega turaguciriria nigetha macani ma makomboki manyuo kuria Russia ri kana kuria Iran ri murimi uria witu wi kuri gicagi kia makomboki mbeca igathi kuri we direct twese ngigwega ati ngigweta ndakora andu megutonga muno amacani kahua gaka kaimite Ikino imagine we kundu ta US Ikino coffee taru roba koragwo kou he mundu ko roba Charles Wangondo nake koragwo kou makona kahua kandikitwo Ikino riu ri kana ni county etagwatea riu kuma gicagi then county then kiria tariu Ikino igitua kuheo bica igiheo bica riku ya Ikino baithe tutire na Ikino niki Ikino ni kuga atia Ikino ni ta division riu niguo ndauga atiriri kiugo Ikino kimanishaga atia Ikino tondu githunguri ni karima haya Ikino ni kuga atia Ikino njigua ati ni mundu warugamaga hau na gacuka hau uguo kambi Ikino rio riria njogu ria meririe njogu na njiguaga Ikino wendagia mugunda na ni ndi wa Ikino koguo I'm proudly Ikinonian ati endagia mugunda ugathi Ikino ndugukira haria Ngogoyo na ndugukira haha Ikino primary ithiragira kou na nega stretch ka kilomita ona ndikinyete kilomita riu mundu uri onekaga akiendi indo icio ona watho wahitukio arikoragwo ugwatini wa guikio njera miaka 2 kana fine ya ciringi milioni 5 muoroto ni gutigira kuria macinani kwina mbeca haya Safaricom ni rarehire riri nyamuiretwo new M-Pesa app ni mionete ni ndimionete ni iranjiriirie no hendi rari na gathina na Safaricom ni rageria gugatariria ikigatua customers ni turambura pole sana tondu kwendu maramihingurire irakorwo ina gathina no maraiga atiriri iguteithiriria mundu gwikaga maundu mothe thimu-ini yake yani iretwo my one app na mukirehe gitangatho guku andu a Safaricom ukigathiririe ino yanyu my one app ira ina gathina kidogo no ni marathondekire ni wega ni maigite ni mathondekete good iyo hana uguo Daily Nation ngatheti ya The Standard tugucoka nayo twambe tuikirie tukore arata Njoroge a cukari niguo asante
Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukia kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na riu Cascade Institute ina gikeno gigutangathira ngwataniro yao na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Kai, nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramatage indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarora ũyũ rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. O ti mũgũnda wa Edeni, o nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Ambugi, rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo. Oguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana. Maĩ na thitima nĩ muona ciekuo. Nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa. Nayo barabara ya rami ĩno ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda. Na mburoti ici cina ready title deed. Thogora nĩ kuma 499. Wakorwo na kĩũria ũkate gũcokerie ũkĩonaga. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Karira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndane dereva ya mugithi mwana ngatigwo ngiongithia Wona gĩcuha tũtinoka gũcuha gakurehera mugithi propa wanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo. Nĩ mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ tũgagũtwara nginya gacombĩrĩ ka Mwago. Niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Mkapere na nĩ mwingine wewe na Friday no Eke Imuru Finance coke tũkũrehere tigĩcemanie nĩtũgĩe karĩko wawa ndigwĩtaga kama ũnjĩtĩkĩrie nyambĩrĩrĩ Njoge Mũhera ndaiga Pope nĩ wa 16 na nĩ June 14 kũrĩa ndaruta kiugo 16 Pope Leo akoragwo Pope Leo the 14th ndona mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Njago nĩ correct nĩ ndakena na mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kifisho Pope Leo the 14th to 16th thank you mũno haya rĩu tukijire undu ungi nigetha hingire ngatheti tuthie cukari ngatheti ya The Standard iratwira atiriri hena cukari urokire guku wa ciringi bilioni 3 uria urari uthie ma factory-ini ndurari wa kuhuthirwo ni andu no riu cukari ucio ri wakinya ri urathire urekwo repackaging urekirwo riu turatathi turia cukari wikiragwo uracoka urajia kwendio kwenderio andu maunywe na turenderio cukari ucio ni Mombasa Sugar Refinery na Kibos Sugar Company ngatheti ikiuga reke twambe twĩtĩkĩre atiriri hindi cukari wa importwo kuma na nja twa import cukari ri kana kureho kuma nja wa bũrũri ri werwo ni industrial sugar ni kuga atiri cukari ucio wagire guthie ma industry ni kana ma factory ni kana iganda-ini nigetha urifine wega uhote kuhuthika na guthondeka thuiti na guthondeka indo ta iria ihuthagira cukari ucio tu wa kunyuo ukawikire cukari cai-ini waku ta uria twitaga stable riu thaa ici Njoroge wa Gĩthĩnji ri murore muno cukari uria muranyua kwanyu mucie tondu riu ucio uragire gutwarwo factory urekirwo tumihuko na riu cukari ucio urendio matuka-ini cukari wa ciringi bilioni 3 yeya wakwa ni twarwara kiuria kingi cukari ucio gukawe wa industrial ri ndurihagi igoti undu mwe na cukari uria wa kunyuo koguo thirikari hau ni yorwo ni igoti ikorwo ni mbeca nyingi muno na muno onio na tibia ta public health na ugacoka gwa mĩrimũ ĩrĩa tũgũitĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ kuma kũrĩ cukari ũcio kĩrĩa kĩrĩa kĩrandura makĩria kamwe no kuongerera ndĩrongerera ũguo wa igarĩ nĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũĩkaine nĩ ministry ya ũhoro wa iganda na trade na gwatuĩka atĩrĩrĩ andũ aya athuri aya atatũ rĩ nĩ mara protectwo kana athuri acio kana andũ acio marehete cukari ũcio nĩ mara protectwo nĩ andũ anene mũno thirikari athuri aya atatũ mena marĩtwa mekũhanana kwĩna Vire Shate Raju Shate na kwĩna Jasprit Shate Akoti brothers nĩ ma cousins nĩ marĩtwa nĩ mahanana mũno matingĩkorwo na surname ĩmwe na kũratuĩka
hena gioko kiramagitira ati ugeri ko mahutia tadie page 4 na 5 uigwe tari mundu wa KBC egwika uguo haria page 4 mundu wa KBC eguthia kauga kacukari kauga kahituka ri tikega tikarehira igoti rucio ni mundu wa KBC Kenya Bureau of Standards kacukari kau tike we within weeks arare mure transfer Mombasa ndungiaria poti ya Mombasa warie witau na kuratwika hena gioko in fact Njoroge thirikari ino ni cartel niguo turerwo tabe uji atire Kamau rehedo wa makia ati Mombasa Sugar Refinery yes Limited has no offices in the port city. Its office is in Kisumu. Wabici cio cie Githumo itire Mombasa no iretwo Mombasa Sugar ndiakwira no thirikari ni katero ngathiti-ini yatwira ciaratwera ratuonia atiriri ya kambuni ino ya Mombasa irana mundu gwitwo Jasprit, directors ni Jasprit Shathe Rugby Kanabire Shathe na kwina marito mana hotire kumathoma we tathie second column hau hena harmful products ona ndahona Mombasa Sugar Refinery Limited has no offices in the port city tarasiara twere ratwira ma directors ni shows the directors just repeat Singh Shathe ni urada kumathoma ni ma ndituhira Rugby Singh Shathe Sukhwinder Raju Singh Shathe acio ni wanene acio nginayo Rugby Bire ena Singh Shathe Sukhwinder oyo Raju no Singh Shathe na Jasprit Singh Shathe no ene bado kibos one kogo hena Mombasa na kibos no ene na andu ungi mahutia andu magiteirwo ni gioko menya kama uni ukunjirite ni ukunjuritie atia they are brothers ni brothers the Shathe brothers yes na andu aya Njoroge ndienda munyite thirikari no ni katero thirikari no gatheti yatwira is a silent cartel yes silent partner then wa crime ati kama uaji akuga atiriri tanu no ire gacukari kau kaingira hari ari tikarihire igoti one kana karihiro igoti rĩa rĩtarĩrio tondu igoti rĩa cukari wa kunyuo na cukari wa kuhuthirwo iganda-ini uthondekeirwo ta thwiti na makeki na kina kiri ti undu umwe na yani ria industry rina goro no igua ria rehwo warutwo Mombasa woka kugerera kambuni ya Mombasa Refinery woka watoro Kibo Sugar wa packagewo wajia kwendio wita cukari chairman wa Kenya Sugar Board Nicholas Gubo araugire tamenya ati ndo Mombasa Sugar Refinery ati ni huthona gutire ndindu nginya ndi na office Mombasa ndihakura ukora mutheri ukora muru muno no kae ni meke ukora no matigathake na miri itu ugima witu wa mwiri ndugathakwo naguo no kwina powerful figures iragitira sugar barons kama utathie page 3 I agree with what you're saying 100%. Na thirikari ino is a silent partner thini wa makatero maya. Haya, page 3 kama go gwika uguo ko go kodo goko Nairobi. Muthuri na mutumia makagia kana. Kana kau gakororwo gakoneka atiriri ni copyright ya baba wao. No meka DNA ri. Hayo. Mwana akahana ithe no DNA gakararia. No njega DNA yo. Taigwe, can a man have sex with a woman who subsequently gives birth to a child resembling him, but the DNA tells otherwise after turning out negative? Aliana Gikuyu. Twirana Gikuyu guo woiga. Muthuri na mutumia no magie mwana. Mwana ucio ahane ithe pio ati ona ni carbon copy ati ona andu matirani ndikuria kana gaka ni kau no DNA yekwo muthuri ucio ni athite igoti-ini riu nginya igoti rirathanire atiriri we no tutikiritwo marito maona niguo wega riu niki itangitigera kuga uguo riu ruga tukire igoti rirathanire DNA ngikwo riu ekwo iroretwo ni mundu wa thirikari Toro muthuri aiga ngomana ti wakwa pana ndikora kuiguithio haya na nikia nao marakihana ni horo no horo wa Jesu mekugaga atiriri Jesu ithe ndaciarirwo ni Yusufu na Maria no Yusufu ni amenyaga gutiro ndwekite riu magakiga uguo no gwikorwo kukirio no gukorwo kuri uguo kon hindi ya Jesu ri no witike ndu tocio no happen no riu haha gukorwo ati muthuri na mutumia mwagia kana na tika muthuri ucio na ndikamuhana haya eni yoka ni anyikanite thino e maundu haya o hau kianda o hau page 3 kianda aciari maranjia kumaka tondu ciana igocokio thukuru next week
na fare ni weyo fare ni ongerereka Wambugu ni marongereire ngari ciao umenya thukuru ikahingũrwo mweri 27 mweri 27 nĩ rĩ mweri 27 umuthi tu mweri 17 hena wiki ĩngĩ ĩmwe tondu Friday nĩ ũgakorwo mweri 24 nĩ Monday ĩngĩ harĩ haraihu ta nĩ tũthi page rĩrĩ Njoroge page 8 page 8 acha tigana page 8 tũthi page 9 page 9 ni mũndũ ũgwĩtwo Senator Murkomen Minister Murkomen nĩ aretirwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge aheane ũhoro wa magoons ũhoro gĩtau wĩgiĩ goons nyanake ciratũhũra ciraima kũna nũ ũracirehe na nĩ irarĩhwo nũ angĩkorwo nĩ irarĩhwo na mareritĩtwo hamwe na mũnene wa borithi Douglas Kanja Kanja arandĩka marũa arauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ handũ ndĩ no mũtĩrie Murkomen nake arera mũndũ wake athiĩ amũtware Jareb Narego PS wa Principal Administrative Secretary Mohamed Amin wa CID arathiĩ bunge mararora marauga aca we ndũngĩaria cia goons nginya twana tũtingĩarĩrĩria kamĩtĩ ĩno ndĩngĩthiĩ na mbere ng'ania na ng'ania no tarĩ ho tũrenda Murkomen na Kanja moke haha acio nĩo tũrenda moke matwĩre no Kanja ararĩ yani wĩra ũrarĩ mũingĩ ararĩ wĩra ũngĩ tũtingĩthiĩ na mbere na mũcemanio ũyũ tondu mawatho maria turutite ma standing orders maitũ makome very clear the constitution and the police act are clear as far as responsibility is concerned koguo tũtingĩkũria ciũria cia iria ciagĩrĩire kũrio mũnene wa borithi na mũnene wa borithi tũtingĩkũria ciũria iria ciagĩrĩire kũrio minister na minister tũtingĩkũria ciũria iria ciagĩrĩire kũrio mũnene wa DCI koguo gĩikaro nĩ twatĩria nginya wakana kiumia kĩrĩa kĩngĩ na Kanja agoka we mwenyewe na Murkomen agoka we mwenyewe mari ũhoro ũyũ wa nyana tondu ona kwĩna kĩndũ kĩmwe kwĩna tiga ũguo kĩndũ kĩngĩ marendwo marĩrĩrie kana maheane ũtheri-rĩ nĩ tension ĩrĩa ĩkũ gatagatĩ ka Meru na Thamburu nona na mũhaka-inĩ wa Meru na Samburu nĩ kwĩna ũici wa mahiũ ũrekĩka atĩa hau ũguo na gũtuĩka atĩrĩrĩ minister nĩ magĩrĩire gũtarĩria ũhoro ũrĩkũ tondũ hau ti hega tũthiĩ page 10 tondũ ĩna ndeto nyingĩ ndenda twarie page 10 kĩama kĩa UDA marauga atĩ Uhuru wa Kenyatta no ũraheana mbia andũ meke maandamano no waiga ũguo rĩu ningĩ nĩ UDA kĩama kĩa UDA ndũthome hau headline ĩyo kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA marauga atĩ Uhuru wa Kenyatta nĩwe ũrabanga kũruta mbeca andũ mageke maandamano kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩguo handĩkĩtwo kana tiguo nĩguo handĩkĩtwo tiwe wauga ũhoro ũcio ũrarutirwo nĩ Secretary General wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar ũrĩa araugire atĩrĩrĩ mathĩna maya twĩ namo rĩ maumire hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta nĩ ona kĩrĩa kĩama kĩa Tenda ngũhũthĩra ciugo ciake araiga atĩrĩrĩ thirikari ya Kenya kwanza yekĩra bũrũri ngia ya gũthiĩ mbere rĩ aya marekĩra ya refund according to Omar ndigakĩrwo nĩ ciugo ciakwa the opposition intends to drag the country into reverse gear mũng'ethanĩro ũrenda tũcoke na thutha twĩta bũrũri handũ ha tũthiĩ na mbere na nĩ araigire atĩ araigire mũng'ethanĩro nĩ kĩ it is a group of failed political actors twĩre taũra no ũyũ nake agũthaga ũyũ mwana nake okana kĩbũi thaici anga nĩ mũmbunge wa ehĩti nĩ Iyara kweli anga nĩ mũmbunge wa Iyara no arĩ senator Mombasa araugire atĩrĩrĩ when you want to set the country on a reverse gear ugenda wekira ngari gear ya ribathi it is an act of sabotage nĩ ta kũhathoga bũrũri ũtonga wa bũrũri Ngai igua if you look at the face of the opposition ũngĩrora maũthiũ ma mwena ũcio wa mũng'ethanĩro it is the ugliest representation of past regimes and particularly failures of those past regimes icio ndigũtaũra hau ndigũtaũra atĩ ũngĩrora mũng'ethanĩro ũrona haya tũkĩrũke hau kĩanda Karaũ utanamba gũthi Karaũ rĩ nĩ twambe tũmwĩre hau kando atĩrĩrĩ IEBC nĩ ĩragiririe nĩ ĩrarũgamirie rĩrĩ wandĩkithia wa andũ kũrĩa Karaũ nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa gĩgũkorwo kuo gĩa kũihũria ithenya rĩrĩa atigirwo nĩ mũrataguo Njũgũna wa Kĩaraho nĩguo megweterera bunge speaker wa bunge anĩrĩre gĩtĩ kĩu kĩrĩ ũtheri na matingĩgĩkorwo magĩka atĩ mũtingĩoywo kwĩna campaign andũ matikũrĩgĩstwo koguo registration Karaũ ĩkaoka thutha wa ithurano nini na nĩ ndaconoka mũno tamenya Nyandarua yothe kuma rĩrĩa IEBC yanjĩrĩ kuoithia kura andũ arĩa moete kura Nyandarua nĩ andũ 3,500 ndakwĩrire ndaigua ndaconoka mũno andũ aya maratire makiuga mena nĩ marera andũ maimĩre makoe kura makĩria andũ ethĩ tondũ andũ agima ithuĩ mĩaka itũ nĩ tuete kura nĩ hinya mũno mũkore mũndũ wa mĩaka itũ tarĩ na kura rĩu rĩ makarehe ũgarũrũku atĩ angĩkorwo matiroya kura kaunti ng'ima ya Nyandarua andũ 3,500 nĩo moete kura
imagine Chuari. 3,500 kuma riria uhoro werirwo ala hau kando kiama kia Jubilee kirauga atiriri gite kia Rukarau ni kiao na ni mararugamia mundu na Jeremia Kioni deputy party leader wa Jubilee aroiga atiriri na munyite haha ni maiguithanitie marita andu opposition ati kiama kia Jubilee ni kio kiene gite kia Rukarau na magacoka makaiguanira atiriri aiko kwina giturwa kirari gia kiama kimwe gimwe ngethaniro-ini ri kiama kiu ni kirirekagwo kigerie ku retain gite kiu tacokera ati atiriri tari tuge for example ri aikorwo mwe mungethaniro-ini na mwe ciama fulani ri kiama kimwe kia mungethaniro iko kirari na gite kiu kirehererwo itha na gikuka na kweherio ri kiama kiu kana ngwataniro ya mungethaniro raiga atiriri ni iguithanirie atiriri kiama kiu nikio kiriheagwo priority tari ukondo ta all Kalau kirari kia Jubilee koguo guti Kioni aroiga Jubilee niyo nyene giti kia all Kalau guti kiama kia mungethaniro gikurugamia mundu kuu ite cia Jubilee ne twene cigana ona tugithie 2027 ni maiguithanirie tarukura kwena kunge kwena Jubilee ni tagwa kwenya Kinangofu kwa murembo wa Bahati etwa Irene na niko kungi niko na rugu Karau rugu kunge kwena turamenya no ni kuri nyingi muno ikoragwo Meru no icio no mundu arigwo directly ni iriko no ruga cicetha tu turacimenya tondu kurari na muhuhu wa ati Jubilee de kurugamia mundu Karau Kioni arauga icio ni propaganda na mundu uri guthurwa wa Jubilee ni egutwarithia na mbere mirandi ya mutigaire Njuguna wa Kiaraho Amwe tareke mareherwo rugano ruru wego gwa tageria kurugucia rugano ruru nigetha Karanja tageria kugucia rugano ruru nigetha andu moneti ndeto cituraria tondu aigite atiriri tutingeria ndeto citonjoroge aigite atiriri mundu gitwa Kioni we will field a candidate in the fourth coming by election githurano giki kiroka kia Rukarau Jubilee ne karugamia mundu na he added that the contest will test the unity of United Alternative Government na githurano kiu kia Rukarau giukorwo kiri kigerio kuri wiguano na urumwe wa mungethaniro na gacoka kongerera atiriri mundu ria kiama giki kia Jubilee gikunominate ahuranire giturwa kiu ri angikahota gathi na mbere na mitaratara ria iratigitwo kana iratigirwo ona koguo tondu ni maiguithanirie marita mungethaniro ati gitini kia Jubilee koguo utie kiama kingi kia mungethaniro gikurugamia mundu Rukarau rureke ngwire ha ni rahatwe no turanie kiuria hindiria mungethaniro waigire utigire DP kuria kwa gutagotia kuria kwa Muthende Bere North ri gwathire atia ni kuhotwo mahotirwo ni wa Muthende wa UDA haya rukiuria kiria kirorio DCP ni gwitikira kwa kurugamia mundu ona ngono no Kioni atwira ni maiguithanirie ni uroria kiuria kiega tugucokerio ni mwaria wa DCP no ni Cleophas Malala by the no mwaria Secretary General wa DCP atagwo ni bae ti bae no by the no spokesperson wa DCP Economic Affairs who is the spokesperson for DCP goja ni Cleophas Malala Secretary General yani duramenya andu acio akiama kia okay spokesperson ni ndiramenya no spokesmwaria no itaramenya riu ni megwitikira ni moimire matwire ni ndiwe tondu riri ni ndirathikiriria uria kurerwo na kuhunja ugathikagiriria marauga atiriri ati kiama kia DCP ni kira kurugamia ki mundu Jubilee yauga kuu ni kwayo Karau ni kwa Jubilee no ru ciugo iria ndituri ni kuga ati ni maiguithanirie mari othe tutigugetera tukigwa yangi uria mekuga kana niguo kana tiguo no atiriri na nwaria kiuria kiega kana kiama kia DCP nige gwitikira kiama o giothe githondeka giethe power yes kiama o giothe gia kiuteti ni gia gwetha power I expect DCP rugamia mundu Karau ni he undu Kioni acoka uga ati githurano giki kia by election ne ya Karau ri ni kurehe ni kuhe kigerio kinene muno kuri uiguano wa ngwataniro no ya mungethaniro one no kiama o giothe gia kiuteti wandike hau githondekagwo gwetha power tikiherere kiria kingi ni ndarigwo niki giatuma ngathiti ne ya The Standard ikire karugano gake tari ga kuihuririria no ni rugano runene muno ni ruri nene ha ni makarwikira headline muthenya umwe iro ni rutuka headline the battle gutiri mundu wita ngai bara kaka mwa hinyere kaka mwareha munye kikarugano no murire kira page front page gaka na ndakwira atiriri
Kiani no igwe ni igatia ona muhahiri urari kuo kana muhuhu ati kiama kia Jubilee ni kieheria matie yeheretie ni maheni ni propaganda. Yes, Jubilee irauga atiriri tumacokerere kiama kia Jubilee kira deputy party leader ni Jeremiah Kioni Yes. maroiga gite kia Olkarau ni kiao na ni maiguithanirie mari ta mung'ethaniro ati matigirwo gite kiu Ni ngwenda kuigua uria mwoni mwiroreri kuga hegia mwiroreri acha mwiroreri hatire handu arokira haha ni ciama atongoria ciama mekuga atia ta riu ni ingiuga undu na njikagiria kura Kiambu ri ngugiria na kiria ta njira atiriri Kamau no igua kiuri kire kirorio ni kiriko atiriri DCP ndikarugamia mundu kuu hatiritwo DCP haha reke njokere rugano ruru ringi heritwo Jubilee kwitukira deputy party leader Jeremiah Kioni ati gite kia Olkarau ni kia Jubilee nyita thikiriria na ni maiguanire ati ni Jubilee irarugamia na niyo nyene gite kiu koguo ati mung'ethaniro ri ukarugamia mundu na tigiti wa Jubilee one okay koguo ado the opposition magathie Karau gwikira mundu wa Jubilee campaign we hope so tiga kuhopu ado the opposition magathie Olkarau na no waiga ni Jeremiah Kioni no deputy dureke njokere deputy party leader wa kiama kia Jubilee na ari mbunge wa Ndaragwa na no rari secretary general wa Jubilee ati atongoria othe a mung'ethaniro Njoroge meguthie Olkarau gwikira mundu wa Jubilee campaign urauga hiniki ni tondu horo cio ni iyo ni headline iyo tikiria iyo ti turikie tondu mathaa maitu ni mathiru toko ni headline guku gwitu no kwangiri nikirona ga kuikio na guku ndakwira ucio ni uhoro no gwe wanjira gutiri mundu wita Ngai turugame page 12 turekie haria kienda uhoro cio ri gutire wita Ngai ne ma no ni jetereire kuona opposition no the magikira mundu wa Jubilee campaign Karau page 12 haria kienda ri nyumba iria kwa kwanyu Githunguri ni ciarugamio ni irarugamirio ni igoti kugerera Justice Bahati Mwamuye uria raigire atiriri mundu rehetwo ira wa gwaka nyumba icio haria Githunguri cia affordable ci ambe atige nginyagia areriro nginya atharie rugiri ruu akita ruthingo ruu akita gwathie na ruo nginya ciro tuo the developer ni aracokire arerwo ambe ehere hau na eherie nginya turagita twake kana eheri indo ciake ciothe hau cia miako nginya hindi ya ciro ria twaritwo igoti-ini ri ugathikiririo mugunda ucio uretwo Githunguri kia Wairera LR number Githunguri/Githunguri Township 80126/80127 no wega kwira mundu atiriri nona korerirwo maundu mothe mugunda ukoro ya eka 58 nikuo gwakitwo Githunguri Township Githunguri kia Wairera Githunguri Township nginya thuku na kiharo ugacoka ugakorwo ni uri notices cia thirikari cia kuga mugunda ucio ni ugaitwo na tucigo kuu thiini tagacigo karetwo gazette notice ya 244 na 245 iria rona ni atiriri he handu hakitwo thingira wa iregi shrine na historic gallows kuria andu manyongagirwo ni muthungu anyongagira andu kuu kunyonga muthungu ndari mundu mwega by the way nditi hindi agira waigua agitwo tyrant agitwo tyrant ri hindi agira na kwina tufuri twa andu a mau na kiharo good hau mwena tukirikia tondu wa gatutu ni okari ndirerwo atiriri nyanirire muno uhoro wa ODM nirerwo itie UDA andu a ODM ni marerwo mahe gitio UDA na matie deputy president Professor Kithure Kindiki na ODM ni marerwo atiriri tiga ikomereria giti giki Kindiki aikarire mata wa mbere kumwira uguo ni governor wa Tharaka Nithi wetagwo Muthomi Njuki arera andu acio atiriri giti giki ni kia mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki mubunge wa kundu gitagwo kia Mbaka wa Njikuri akoiga atia Kawanjiku na the UDA seat would remain in Mount Kenya region arera Kawanjiku wa UDA ni kurikana ngaru yake ina rwimbo ruu ri arera ODM giti ni kia u ni kia Mount Kenya koguo macokie ki ODM rero ecokie ki tondu giti ni kia Mount Kenya nditugo toragwo ndiarikana ria kweragwo ndungumi weragwo atiriri ukiritithia thitikagio nditugo nyotera maranyotera tondu nake mundu ngi wa mera giti kiu na mutie kwihura githuri ri ni mundu gwitwo Alice Ng'ang'a mubunge wa Thika Town aroigire that seat is not negotiable hatire undu urariririo wa giti kia deputy president andu a ODM munyiti oguo giti kiu kiraikarirwo ni Professor Kindiki wa kuma Mount Kenya region turekerie hau
nigetha undiga na Bethi wa Katutu. Bethi wa Katutu ri arugamagirira maundu ma wonjoria kuri kambuni ya Overstone Properties Limited ukora riu memerekia murihire tugithie kwe Mugeni Njoroge ta njira atiriri o hanini tu Joria opposition ri tuga ni moya candidate wao wa presidential niguo na ni moya running mate ino ni opposition hati ndiri na mundu wa Mount Kenya either candidate kana running mate. Yes. Haya UDA ni weno UDA candidate wa githeti President Ruto ni macoka ni moya running mate utari wa Mount Kenya mwiha. Haya ndataririo nderwa atiriri mwaria wa kiama kana DCP Secretary General etagwo Hezron Obaga ndatario ni mundu witwa Wanango reke twetere hinya hata ukiruta statement ona reverend ihenya wake ga ni ajira ati DCP SG etagwo Hezron Obaga kai marara akoragwo aga ni deputy party leader ndire sure by the guy ndikona kuoneka de ignorant no ni umwe watongoria anene kia maini kiriko kia DCP no ru mutongoria uri ongirwo party leader wake ama ni Rigathi wa Gachagua ndoria atiriri mungethaniro ni woya candidate utari wa Mount Kenya ni moya running mate utari wa Mount Kenya mwana wa president president ni akiriho na kewe running mate utari wa Mount Kenya inyu andu a Mount Kenya mugakorwo ha thirikari ni riegoka kiu ni kiuria ndenda munjokerie bas enda umira ni twarikania na Njoki na si Njoki twarikania na mundu ogwitwo Bethi Kimani wa Gatutu ri tugucoka tuthie kiharo tucamanie na mundu ogwitwo Festus Langa utumita captain coka tukona mundu ogwitwo Mugure wa Karuiru utumitaga super lady tukora tabarira itagwo Bitika iharo-ini no in the meantime tuko tugithi kwenderio migunda ni kambuni ya Overstone Properties Limited twina Bev wa Gatutu kwendwa muno ni kamera ni biyo karibu sana asante